Mwega muno ni ndu wa ndumiriri cianyu na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa studio. He mũndũ wa njĩra wendo wa thikũ ici nĩguo wĩrehaga kũringana na mathĩna ma mũndũ. Na thikĩrĩria Musa wa Jesũ ũrĩa araiga, Musa wa Ngai kũrĩa njĩra araiga tondũ andũ aingĩ mendanaga marererwo ciana na angĩ nĩ mũndũ kuona atĩ nĩ akũrire no nginya endane. Ucio nĩ ũndũ ũmwe. Mũndũ witũ wa Monica ya Kariobangi South nakaga niĩ nĩ ngũregana na Bishop with the strongest terms possible atĩ wendo wa ma nĩ ũtũire. Ni sawa amwe na amwe no ti othe. Haya ungegacoka kaiga atĩ ndĩra gũcindania ciri ithatũ. Njoroge andũ matirĩ mamenya wendo wa ma nĩ ũrĩkũ ona angĩ me kĩhiko-inĩ. Wendo ti mbeca, wendo nĩ kũmenya value ya mũndũ mũtũrĩre-inĩ waku. Ũũ nĩ cikũkuma na aroko. Tareke tugerie ku dissect andũ acio atatũ. Mũndũ ũgwĩtwo Musa wa Ngai Njirũ ũrĩa araiga atĩ andũ aingĩ marahikania nĩgetha marererwo ciana na tondũ mũndũ nĩ akorire nĩ kwĩrwo nĩ mamu wanyu na baba wanyu nĩkĩ ndũrehe mũndũ. Nĩkoguo na ti kwenda ti wendo nĩ thikũ ciathiĩ mũno kana nĩ mũndũ ũrĩa wamũkorerera. Haya ũngĩakaiga atĩrĩ wendo wa ma nĩ ũtũire, wendo wa ma nĩ ũrĩkũ? Haya ũcio ũngĩagacoka akaiga atĩrĩrĩ wendo ti mbeca na wendo nĩ kũmenya value ya mũndũ. Nyitania andũ acio. Ingĩnyitithania maũndũ macio mothe njuge atĩrĩrĩ o ũndũ wothe nĩgetha ũtũre nĩ ũrĩ kĩhumo kĩaguo. Na hinya ũrĩa wambatagia ndege rĩera-inĩ nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ. Na haha tũrarĩrĩria maũndũ merĩ makoragwo mahanaine, their cousins. Love na lust. Na twarora mũno nĩ tondũ korwo nĩ wendete mũndũ ndũngĩũraga mũndũ. Wendete mũndũ ndũngĩmwarĩria ũru hĩndĩ ĩrĩa aga mbeca kana arwara kana ona thĩna. Wendo wa ma nĩ ũkiragĩrĩria, wendo wa ma nĩ ũrĩ maciaro, wendo wa ma nĩ ũririkanaga ciĩranĩro mweranagĩra na mũndũ onako mwacemanagia kamũkawa-inĩ handũ mũkagĩa na ũhoro wa kũrĩkanĩra. No gũkũ mwacemania Twitter, mwacemania Facebook, weta mũndũ kahũa wamwĩta nĩ tondũ nĩ wona ũrĩa ahana. No wendo wa ma nĩ ũrĩ foundation. Mumenye mwacemanirie ha mũgĩikara thĩ mũkĩrĩkanĩra mũkĩrana niĩ tondũ nĩ tũkũhikania ingĩkaga wĩra gũgaikara atĩa, tũkagĩa ciana cigana, mwana ingĩkagĩa onje nĩ ũgathiĩ foundation ũndũ wothe ũtũragio. No njoka narua ĩthiraga o narua. Koguo maũndũ maya ma Instagram, Facebook matirĩ foundation. Koguo mũndũ nĩ egũka. Hega child ha heraria ni ndina mwanake nyendete na thaa ici ndarĩ wĩra no ndirĩ na thĩna nake gũkorwo atarĩ wĩra no aranjiria atĩ arenda kwamba kuona wĩra of which ni ndimwĩtagia mbia. Girl child sawe gwĩka atĩa? Okay, mwanake ũcio nĩ mwanake mwega mũno na no ndĩmwĩre mũndũ ũcio angĩkorwo atarĩ na ũndũ tondũ Ngai rĩrĩa ombire Adam ambire akĩmũhe wĩra nĩgetha ahote kũ-feed family yake. Koguo mũndũrũme wothe ũngĩenda gũikara na family yake wega mũndũrũme ũyũ nĩ aroneka arenda kũrĩ foundation nĩgetha ingo yake tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru gĩthĩnji ũmũthĩ ũkĩheo cai nĩ mũtumia waku na ndũ-provide breakfast nĩ ũiguaga ingo yaku nginya nyau ĩkũwĩta angĩkweherera gĩtĩ-inĩ ũyũ na tũheagwo ngĩheo iria araheo cai-rĩ. Koguo niĩ mũndũrũme ũyũ no nyone angĩkorwo atarĩ na ũndũ vici ũcio nĩ mũndũrũme mwega tondũ arenda family yake onage nĩ ara provide na mũndũrũme wothe ni mugambo na ku-provide na ku-protect family yake. Yes. Ndĩrona ngona atĩrĩrĩ he ka message ke handĩ ariko gathoma atĩa na ndageria gũcaria ciũria njega cia kũhota gũkoria tondũ nĩkĩgie andũ aya nini matarĩ marahikania na atĩ maraiga atĩ boy child nini-rĩ ĩciragio harĩa mwacemania kahũa ĩrecirio harĩa ndĩreciria atĩ ũndũ mũngĩkũria ndukaire tugakona atĩrĩrĩ niĩ ũyũ nĩ ta mahinda arandera arenda tũtindage toro na tũtirĩ tũranjia gwĩciria nginya tũkũgũra gaburoti kana tũgũthikũ. Nĩ ũyũ na toro ndwĩtĩkĩrĩtio tũngĩthoma maandĩko ma Ngai mũno na twarĩrĩrie ciana citũ-rĩ gũkomania kwagĩrĩkĩire kwa andũ arĩa tu mahikanĩtie na Biblia nĩ ĩtĩkĩrĩte. Koguo ngĩona mũndũ ũrenda gũgũtengerera otoro-rĩ arenda gũcame na ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũrũme angĩmenya njaga yaku arĩkanagia nawe hapo na nĩkĩo wonaga twaheirwo indo ciĩhithĩte tondũ kĩrĩa mũirĩtu kana mũtumia akuĩte it's a diamond na nĩ agĩrĩire kwenjerwo mũno makĩria no menyeke kĩno ĩkĩenyũrwo-rĩ rũciũ rwake tondũ yenyũrwo ma ndĩngĩcoka ũrĩa ĩrarĩ ĩrĩ kwenyũrwo na nĩkĩo Ngai atũhithire nĩgetha mũndũ wothe agĩũka o hĩndĩ ĩyo no ũguo arenda ũkona mũndũ ũyũ nĩ focused nĩ aranjĩra nĩ arathiĩ na mbere na gĩthomo nĩ areciria ũhoro wa future nĩ mũtũrĩre ũrĩkũ angĩenda ũkanyitania magũrũ maku ũkaiga gũtirĩ ũndũ ngwenda no geterera tondu muthuri mwega na mutumia mwega aheanagwo ni Ngai gukoma ti kuga ati wa satisfy mundu na wa mukenia ati ni hindi muguthie kwanja wa hingura murango
tareke njuge utonde mutungatiri ni uyu gukomania na mundu ni kugwatania maroho wata ukoma na muruya unyuage cai boyo ici tonia cai eni wata kuya kiondu giako kia mundu kwao na ti wega uyu ndukakomanagie na mundu utoi kiundu gia kwao kana kiundu kiria ari nakio nduno nyitanaga tuire tutunyitanaga na boyfriend na tonera nyua fig na kenani arenda kumukenia makabi hau gafegi yes kuguo gukoma kurorwa muno na gucungwa muno na mbere ya wikite uguo geciria no karora character ya mundu ni iriku jitikirie nigetha andu mamenye haria umite nigetha ona gitumi kia ngwite wendo wathira mundu ni onaga onge kana muthuri agikua na mutumia agikua ri ni acoka kuona mundu ungi akenda utoria arendete cio araikaranetie nake ni hakoragwo na gap na niho tutumaga mundu tugakwira ungikwithia kana ukorwo na relationship na ni rathirire ni wega kuoya ihinda ugathie kwi mutarani ugacoka ugathie kwi mutungatiri wikaga deliverance nigetha ndugakorwo urenda gwi comfort ati kana urenda kuherithia ucio muratiganire nake one onawe ati ndungigeikara uguo ugakoragirira ringi woka kuigirira thina iguru ria thina uri ungi na nduhonete kironda ni wega kwita kamucamanio ukamba uga take time ugetha mutungatiri ugacaria kanzora ugatwika wa guteithio na gukinyukithia ona wambe ukihone ironda ni ndina miaka 22 na hikitie ni muthuri wa miaka 40 wenda kunjira gwetire wendo na tutihitanagia na gwathikagiriria tamaka ajiguaga wega muno na ni ndo igatiriri na 40 nikuringanaga iriko iria mwarikanire na mundu mukihikania na ndaigatiriri hinya uria wambatagia ndege weru iguru niguo umituragia muthuri no gukorwo kuri iriko iria na makira na handu kaneke na ni handu kaneke na magituika andu akuingira into a covenant no wendo uyu ngugaga wa Twitter ni wa gucamania na mundu ha Facebook ena miaka 28 koguo mutioyaine koguo turaririria maundu maingi muno matiganite na ni wega mundu anyite part yake haria mwambanire koguo miaka ndiri thina kuringana foundations na haria muonanire thank you muno negatheria hau riu ri ndero mwina kigongona kinene muno kuria Nyeri twina kigongona kinene muno kuria Nyeri na Mrs Gaitho na arari haha muthenya wa ira kimuri ni tugathie na nie ngariria wa jane ya Nyeri na ndiretikia Ngai andu othe ni magakorwo ku na nene ya Nyeri ni tuhostitwo ni Kahiga ni hau ni hega ni ngakorwo ku twinake na ni anjira ngugeithie ndageithika muno na ndiuria atiriri riu we no wacokire kuona wendo thutha mutheri tondu we no wagikwiriirwo ni ndakwiriirwo no kiria nie kiandeithirie muno ri ni ndakorirwo ndina wira munene muno wa Ngai thiini wakwa koguo ngiamba ngioya ithenya riu ndute wira ucio wa Ngai ngiauko ndina ihinda ria gwetha no ihinda riu rikiri oho na ria kinya na ria girikira no ndiuka hangi kwire ni nyonete mundu haya urige kanjira atiriri ni ndirarigwo ni ndenda kuhikania no ndero aciare ko matirenda mundu ndenda kuhikia tamaka kuri aciari maturite meciriti uhoro wa ukabira tondu aranjira atiriri mimi wazazi wangu wanamkataa juu ni Mkisii na mimi ni Mkikuyu nifanye aje tareke njuge wendo gutire mihaka utagikira tareke njuge na njarie wega muno tondu ni wega twathomire tugiuka kanitha-ini no ona Israeli ni kwari na mihiriga 10 na iri koguo ni wega ona kwenda kumenya muhiriga witu ndwendete giki tondu ona korwo twathoma nyumba na rika itiumanago niende kumenya muno niki kiragiria nyina ende kabira tondu aciari itu ingi ni maroire hindi ya mbara na gwikorwo na covenant nyingi na maundu maingi koguo ni wega ende kumenya muno niki kiratuma tondu no akirane na muciari aikie mutumia ucio guko kwi mugambo kuu kwa family-ini koguo ni wega onorie nyina amwire wega njira niki mami kiratuma kana muciari unjire ndikahikie tondu uko kwari muga ona twahonoka maundu macio mari okuo nyumba na rika itiumanago kama no igwa ndeto yo ndaiuria atiriri ni gikuyu githirite nyana kia gikuyu gutari na kiuria kingi kana no
tondu no kiri mu ko yo agi ni go that boy child ori ni haria yonera mundu tagũthia tukirana ni kuhihi yona no wega no ndikiuria makinderia kwao wega muno no tugutire tabarĩra icio muthenya ũmũthĩ ya iNooro Ruciini ngai enda tũcemanie muthenya wa rũciũ na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana kuma rĩrĩa ciathire thinacara nginya rĩu cianda thanya gũkotwaranaga na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra tũtikũyaga oro ũguo Kamau nĩguo tita gũkũ kumagwo tindia thayo thank you muno asante sana